kore ciyiguite uguo gukenari ni ngombo icio Jesu muru wa Ngai angiuka utuku gatagati akore wiiguite gukena niwe tondu ni uwi gutiri na mung'ang'ano ukumwira uria wothe wendaga na uria wothe wiriragiria na kumwira arigithi ti mahoya Ngai witu ni mwihokeku ni ndirikanaga hindi imwe ndonire kioneki ndi ndaraca-ini na niĩ Ngai witũ nĩ andeithagia ingĩona kĩoneki nĩ ndoraga nginya time na nĩ mũthenya ũrĩkũ na mathaa nĩ ndoraga mũno na ngarora nginya mũthenya na nĩ ngenaga tondũ nĩ nyendaga kũmenya nginya nĩ mweri ũrĩkũ na ũndũ ũcio nĩ ũndeithagia mũno na rĩrĩa Ngai witũ etĩkĩrire kwĩguria ũhoro-inĩ wa kĩoneki kĩu nĩ ũhoro waritũhire mũno ona nginya thĩinĩ wa bũrũri na ngĩũkĩra ngĩra mũtumia wakwa Ngai witũ aroiga ũũ na ũũ na ũũ na twerwo atĩrĩrĩ moko maya maitũ-rĩ matige na marekie kĩrĩa manyitĩte nĩ ndarũgĩrĩra tondũ nĩ ũhoro mũritũ mũno na ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno na mahinda macio nĩ ndirikanaga ndakoretwo ndaheo promotion wĩra-inĩ no Ngai akĩnjĩra nĩ ihinda rĩa kũrekia kĩrĩa ũnyitĩte na warora kĩrĩa ũnyitĩte wambaga gwĩciria hihi kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku no ti andũ aingĩ mataũkagwo gwĩciria kĩrĩa kĩmatũrĩtie tondũ ũira wa ma-rĩ mawĩra nĩ matũragia andũ na andũ nĩ mehokaga mawĩra na hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga ndarĩ rũtha ndarĩ annual leave na ndiarĩ leave ya kawaida no ndarora ithaa rĩrĩa Ngai aririe mũthenya ũrĩa Ngai aria na mwaka ũrĩa Ngai aririe mweri na mathaa nĩ itwaranaga mũno ngĩra mũtumia wakwa nĩ gũtiga ndĩratiga wĩra ihoya rĩrĩa rĩngĩũka rĩa mbere Ngai tiga kũreka ndiga wĩra ndĩratiga wĩra bamĩrĩ ĩrĩa gĩkĩ rĩarĩ ihũthũ mũno nĩ ndetĩkĩra na nĩ ndathĩka ndongoria ũtungata-inĩ ũyũ ndũrĩ wona ũndũ ũkenagia Ngai ta gũtaũkwo no kaga complaints mũthenya ũcio ndĩrarĩrio rũciũ nĩguo ndĩrabatara gũcoka wĩra na rĩarĩ rita rĩa gatatũ yarĩ confirmation ndokĩra ndacereirwo mũno ona ndokĩrire thaa igĩrĩ no thimũ ndahũrĩire secretary wa manager ngĩmwĩra nyandĩkĩra marũa ma resignation marĩ wabici nĩ ndĩmaigaga tondũ ndangĩmonaga maũndũ tarĩ ng'ano ndathiĩ wa ngĩgĩrwo ĩhĩ ndũngĩritaya ũguo ndũngĩandĩkĩrwo marũa ma resignation tondũ position ĩrĩa ndarĩ yarĩ very sensitive na nĩ ndahũrũraga mbeca nyingĩ mũno cia kambuni kũrĩ ũyũ tũbeca ndaigaga bengi twa kambuni mahinda marĩa Ngai aririe ndiang'ang'anire tondũ anjarĩirie ũtukũ gĩthaa-inĩ gĩa thaa thita gĩthaa-inĩ gĩa thaa kenda na ithaa rĩa thaa kenda rĩkoragwo arĩ ithaa rĩa kũgaĩrwo wĩra nĩ igũrũ rĩerũ tondũ nĩ ithaa rĩa thaa kenda nĩguo maroho nĩguo roho mũtheru akoragwo akĩgaya matunda make na hau no tũrĩaria Ngai tũtũteithie mũno tũigue ũrĩa tũraigua ndagĩka-inĩ ĩno tondũ ti ũyũ ũhoro wa rũciũ ithaa rĩa thaa kenda ndarĩrio ngiuga itunda rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa maingwe ingĩenda nĩ gũkũgocithia na gũgũtĩithia na ndikanaconoke wĩra-inĩ ũyũ gwakĩa nĩguo ndokĩrire ngĩkĩhũra thimũ na ngiuga niĩ nĩ ndakĩricaini monaga tarĩ irũto na matietĩkagia na nĩ harĩ mũtumia ũmwe ũka mĩtambo-inĩ mũno ndĩmwĩraga etagwo Lucithua twarutaga wĩra nake wabici ĩmwe akĩhũra thimũ akĩnjĩra John ndũngĩtiga wĩra wĩna thirĩ wa mirioni igĩrĩ
ngimwira tukamakio ni thire ona ndiramaka ngimwira ona tigire nginya ona wabici rä tåbeca twä ho andå moyaga å guo tå pete kaci rä tondå nä wamenya nä bengi ciarä nyingä iria ndoete nä ndoete na wä ra wa bengi nä mwega må no ndwendaga kwaga mbeca må huko ngai witå ndä mwä hokeku no nä tondå wa kå igua na gwathä ka gå tirä ona kwagä a mathä na ma kä roho gå tirä strago yagä ire ho thä inä wa ngoro-inä yakwa thä inä wa bamä rä-inä yakwa na nä kå mera rä u nä gå twarana na å horo å yå na kwä handå twacarinjirwo må no nä John witå tondå ndä wä ra rä nä guo ndakoretwo ndamwä ra kabaithikiri kä ho getagwo ka mountain bike na nä karånia ngandoete å guo John yo atä rä rä må ndå mwandäke rä e mbeca tondå nä ahotaga kå gå rä ra mwana baithikiri ndatiga wä ra baithikiri ä yo nä yathå kire na nä kwaga taimu ya gå thondeka tondå nä å ndå ingä ka nä tondå wa ũtungata na tå maå ndå å guo tå tiganä te akä ambä ria kuga ähä we i kasi ya kanisa cio må thuri tangu baba yangu ya wache kazi tå rä haribika tå rica kabica ata mimi ciongä angä mbere ya watatå na mwana nä wamenya no mwana no ngai no mwä hokeku no karågendwo nake atå twarire tå kä ona haia kamwana å yå areciria atäa å horo-inä wa å tungata na baithikiri ä gä tå ma ende kwaga ngai ende kwaga ngai ngä kä mwä ra ataucijari naona mungu mwanya tå na tå mikia atatupatie baiskeli ingi na rä u nä wä rutanä rie må no å gå re baithikiri ya gå tä ithia ngai njega njega gå kä ra ä rä a å rekä te atä nä karågano gakoragwo keho nä rå gano rwä ho rå koragwo rwä ho rwä hithä te må no na rwä na ruo må no thä na wagä å kä ire haha nä ngai waririe na nä ngai wathanire ngä kora arata kwa wabici kä ndå gä thaga gä a thenya gå gä tuä ka ngwamba kå heo marå a ma kå ra wabici to kå guoyo hiå ngä mwä ra mandä na må mandä ke narua no gå kå ndiracoka na ndigacoka ähä angona ndå kwandä kä rwo marå a bäanga å horerei amba å ruta rute wä ra nä getha na wambia å kä rä harä he na waroro nä mokona å karoro kona nä mabiu biå wä na rwoni rå nene ndageka å yå andå maigua nä ndatiga wä ra rä a twatå raga nao mä aka hakuhä ikå mi magä thiä igoti-inä tondå marä ngaranta ya rå ni rå u ngä mera tigai kå maka tigai gå thä nä ka nä ngå rä ha mwathani arogocwo må no ndenda kuga å horo wa kumä rä rwo nä ngai ihinda-inä rä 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 a thaa kenda ihinda-inä rä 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 a thaa å tukå gatagatä rä a thaa thita nä ikoragwo na meaning å guo nä wega rä rä a wona kä oneki gä aku å kamä kaga cua nä wandä ka nginya time rä rä a warä rio na nä wandä ka nginya må thenya na nä wandä ka nginya ndäti na mwaka ndå kariganä rwo å ndå å cio nä å teithagia må no ke hau hangä tå tigä rä kä rä a nä ndä rä te kia ngai witå no gå tå teithä ra nä gå tuä ka maå ndå mega aha mandä ko makoiga atä rä rä tareke tå cokere kamå rairi ga thate iti nake angä kinya ta å tukå gatagatä kana ta thaa kenda acikore ciä iguä te å guo gå kenarä nä ngombo icio tondå nä itwaranaga wega na mwene cio gå kena nä ngombo icio mwathani arogocwo no rä rä menyai å atä korwo mwene nyå mba nä amenyaga thaa ä rä a må ici egå ka nä angä akorirwo eiguä te na ndareke nyå mba yake yenjwo mwathani arogocwo må no atä menyai å atä korwo mwene nyå mba nä amenyaga thaa ä rä a må ici egå ka mwathani arogocwo må no nä angä akorirwo eiguä te na ndareke nyå mba yake yenjwo ndangĩarekire matinde makĩruta wĩra mũritũ ũguo ngai witũ nĩ mwĩhokeku tareke thome kamũnini ka bote nĩgetha njoke na harĩa ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka oro thaa ĩrĩa mũtegereirie nĩ ũĩ na haha ndĩmũtarĩrie andũ a ngai tondũ nĩ ndĩmwendete mũrona ta mũĩ jesũ rĩrĩa agoka andũ aingĩ maraikara thĩ ĩno ta mũĩ jesũ aroka satadĩ andũ aingĩ maraikara thĩ ĩno ta moĩ tuesday nĩguo mũrũ wa ngai agoka tũtiĩharĩirie ũndũ atĩ jesũ no oke ndagĩka-inĩ ĩno nĩ thaa ikũmi na 25 rĩu nĩ arũgia na 26 tũtiĩharĩirie atĩ jesũ no oke sekendi-inĩ ĩno tondũ nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa riitho mwathani arogocwo tuone igũrũ nĩ rĩahingũka riũa rĩgarũrwo mweri ũgarũrwo ũhane ta thakame nacio njata cia matu-inĩ ciambĩrĩrie kũgwa thĩ iria ciĩtagwo akĩrĩmara mwathani arogocwo mũno
na ido siyo the igose mudamaki wa dhamaki na wale ya kuo todo madiko moyete ate totikahi ta ale atwe muoyo totikahi ta ale amakomete ona atea tamaka lidhore ya mudo mukuo nilole kaba kuona mwalani uhoro ni uhoro wa magegania mono lekea ito tigeta towe tatuena program yate jesu wako kalo usio adhamaki ni matigego ikarata moe ate muru wangai ya laki nyaru usio kana taraki nya hwaini tutiyoi itha tutiyoi ona dagika mwathani erogocwo muno nikiugo kiritu muno ati tuikarage twihariirie nigukorwo muru wa mundu ni agoka otha iria mutegereirie liria moigirira irio methaini nigetha murie na munywe nigukena liria moigirira besa ine besa methaini mutareiria muyite liria moigira mataito di methaini ma migunda iria mwinayo mugiciria riu ni ihinda ria kuria na kunywa na kwendia migunda kwa turanga tuproti ai ucio Jesu muru wa Ngai ni okire tondu ni tha iria tutegereirie na tha iria utegereirie ri githi ti tha iria ukiiganiire na uraraha tumai twaku turia twingirathi ariu na riithe witu nduhanirie meciria maku no mionie no monie ni kuri no thamaki turerigirira na nduikaine riria uguka Mwathani akorire endia na aguri zeni wathu na gogini hekaru ine ya Ngai agikora makiendia na makigura tondu ni maiganirite zeni wa nyumba ine ya Ngai nikuo gwatwitwo exhibition no matiamenyaga kwina musalisho roka ukuwitwo ni muru wa Ngai uharaganie biashara icio ciothe tagarurania uhoro wa kuharaganirio biashara no haraganiri no rore uhoro ucio ndukoragwo ati uri wa hindi iyo ni prophecy ya ihinda riri thini wa nyumba ini citu cia ihoero ri ona thini wa ngoro ini ici citu ri ititikanitie wendia na uguri no Jesu ni aroka na musarisa na musarisa ni kuga muthigi uri anengerirwo ni Jehova Jire oke arithie ruru naguo na muthigi aroka naguo niru aroka kuruturura aria mendanagiria aria maguragira aria ngoro cia wititikanitie maundu ma waganu marorio jehanamu Ngai toro tuteithie muno lekei tutige guikara ta tuyi agoka rucio lekei tutige guikara ta tuyi ati agoka mweri wa ikumi mweri ikumi githi ni wanona andu manathigiriria na ndiuĩ kana ni uri wamenya undu ungi nĩũĩ andũ arĩa mana predict makoiga atĩ Jesu agacoka rũciũ tha inyanya rekei twenje marima andũ acio methagwo makaga we mwenyewe oigire ona niĩ ndiũĩ ona araika arĩa me igũrũ matiũĩ no mũthenya wa gũũka wĩ guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru nĩ wona indo icio wĩtĩaga nacio ndũĩ kana nĩ ũkũrĩa ciothe Ngai witũ arogũteithia na akũhe thayũ na akũhe gĩkeno no okorwo nĩ hĩndĩ ũreka mathabu tha ici ndĩ na mbeca cigana bengi ndĩ na mirioni ikũmi rĩu athĩnirĩ athĩni aya nĩ makĩngiire mũno ngũmahe no niĩ ndiendete gũteithia thĩni ngũmahe ciringi thate hĩndĩ ĩyo cigĩrĩire metha-inĩ ũgĩcitarora ndũgũkorwo wĩkĩte ũndũ ũyũ mũro wa Ngai tondũ tũtiũĩ mũthenya kana itha igũrũ gũtirĩ ũĩ no Ngai ithe nĩoĩ tondũ nĩguo mũũria twĩrire nĩguo Jesu Kristo oigire mwathani arogocwo Ngai toro tũteithia mũno nĩ wega ũtaũkwo na ũmenye atĩ gũũka kwa mwathani Jesu Kristo nĩ gũgũkorwo na thĩna nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ gũũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ gũgũkorwo na ruo nĩ tondũ wa andũ arĩa mamũĩ no matiĩrĩgĩrĩire nĩ aroka tha icio tondũ tha icio rĩ mambĩte kũraha mataito D mambĩte kũraha mbeca ciao iria ciĩ mabengi nĩgetha macoke mathiĩ fellowship hwainĩ kanitha oke mũndũ akorwo anyitĩte mataito D ũguo ti kiugo kĩa Ngai anyitĩte anyitĩte taito D ũguo na angĩ marogumbũku ma ngari Ngai arotũteithia korwo anyitĩte kiugo tũro anyitĩte kiugo komaga wĩiguĩte coro no ũhuhwo ndagĩka o yothe mũgambo wa Ngai ũiguĩke rĩera-inĩ mwathani arogocwo mũno Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhe wendo wa kwenda gũtaũkwo na haha andũ aingĩ matiendaga kũigua maririkana matigaire ciana ciao mĩgũnda
mali likana besa itigirete fegi si ya migu deli ya male didi we niambi ya tige guka niambi ya dieto fesa tu tibi yokuga tibi yoroiga na tibi yoradhana na dogiru uga mia guka kwa Jesu Kristo amusa mali yega maga luraga meshiri ya magai meshiri ya mali ya tuhe tuhinya makuga lura magai ni mudu wala wale tia keda gukua gai lirikana wero ya mudu wa lutete musokeri ya muwe agithina bena na kutugata na nia nyinyi muno masokagiri ya muwe makaririkana gai magia na hinya uthamaki wagacira matiririkana gaira marari ya rwaru na niguo rehingite kuria na kunywa nigetha mahoerwo mahone makariganirwo na nio makoma maria mbere kuruma wira wa gai gai twaro tutaithie muno na nio koraga nio maracambia nginya kanitha na nio mahoirwo makahona Duga siri ya Jesu Kristo adole moja gani ya bomo teiguru ni ya bomo teiguru kuti mudo waho na iliyo kazi ni yake mali kuwa maho na iliyo mali kuwa maho na iliyo doao na mwe moja gani ya bomo teiguru ni monete si ya manyige ili ya ligete no make muga luruka todo madiko ila manatu ila kathini wikuli ya Jeremia atene gai waho zile goro yake mwadha ni ya rogo somono gai ito roto taidhia ni kigo kine na nakia liye na kiwa kia gai tika gai gogitho matanofo ya James Hadley Chase na Robert Ludlum ili ya siya kiri gumo mahida ine masio nudina menya ni iliko si gumo gai ito roto taithia muno lekia ito tika gogitho maga kiwa kia gai tanofo ona anofo mudo ni alika gira na ala kuja karatathi hamuisho ine hale ya kinyia hema ikazi niwe deta muno gogitho manofo weta gogitho asodha Damwiraga ni walikia kutho mauda ulele ulele iga. Gai tuwa roto taithia muno. Na gai tuwa roto hota nila muno. Na neto tigea yugotua. Netoe. Kana tuwe na mifago. Yole ya Jesu waroka. Tutigele hili. Koro adone mare tigira gai. Matigireka maudo mare ya marikuo. No netodo na guwala dhino ginyo hige. Netodo na guwala dhino ginyo hige. No ginya maudo maya. No ginya wedi. Waki wakia gai, wagithio dhini ya wagoro ine shito. Gajaro watutaithia, ugea na wedo waki wakia gai dhini ya wagoro ine yaku. Na domereli enu ego kinyere, wera iwa na matomaku. Ationa inyui karagai mweha ale ilie, nego koromuro wa modu, nego ka othe ele ya mutegele ilie. Olele wali chako horanyo baplasta, na wabele liya komege miyawega. Na wabele liya koha alele liya baso, higure nyo batu ulakile nyo beta hana neke role roa. Lele ni ihida lea doa gai goi karameha lele ilie na kigo kia gai ona tukimaga na najira na faidhikiri sito na fikifiki sito na gali sito uka kora waweha lele ilie no dozele liyo guo nyone igorole ya higoka nyone muro wa gai ya kigeira kanitha mwadha ni ya rogo somuno ugo ni ihida lea goi karatwe hale ilie todo ego ka ihida lea tutegele ilie Jesu akagira kanitha wake kana kugira kanitha wake ihinda rĩrĩa tũtegereirie. Na nĩkĩo mwene nyũmba ũyũ korwo nĩ amenyire therĩa mũicie gũka. Angĩaikarĩte hau na njũgũma, akĩingĩria mũtwe, akamũrenga. No ũndũ ũyũ onake, etoro, na kwanja arakoma na akaiga mbeca rungu rwa piro. Ũcio mwene nyũmba, akaiga tũbeca twake haha, tũkiri twake twĩrĩ, na agatũhitha haha twĩrĩ. Hali ya mutumia tagiona, haa hagi ya kaigama sirigidhate. Mutumia sirie no sirigidhate si hau. Gai itoroto taithia muno. Na gai itoroto hota nila maodo ini mwode. Na gai ni ato heroho wa uwe na womenyo. Na tutau kuwa ni kigoge yake. Ture kie kie hathi tagu wa debo kagu. Na tuiganu onewega na otugi wa gai. Na tare kie guire. Jesu daroka kurora wina taito di sigana. Siya megu daigana na proti sigana. Daroka kurora gali siya kune sigana. Daroka. Asira gire hali ya wero ini. Zini waluka inya. Asira gire. Ato roni loho wero ini alikia kufatidhio ni Johanna li. Yile doniri ya mwadha maki mwadha mwadha neda imono. Saitani. Akemuania. Akemuera niyo geduleri ya duogose. Akemuera weh. Tika kutuleri ya idoisi idu saitani. Tika kutuleri ya manyoba mayadu. Tulageri ya mwadhani gai wakudu. No muho ya geyari ya wewiki.
Saitani ginya ni aikeirie Jesu Kristo roho wa kwiuraga. Tondu Saitani ni aikagiria Kristiano roho wa kwenda kwiuraga. Akemwira nuona. We kwanja we mundu wa bata muno. Ungitungumania kumaga gathuro mundu ini kae karo wire kiethi ni roho wa kwiuraga ni roho wa kwinina. Aikagirio. Aya, Yesu akemwira we. Tikaga kugeria mwathani Ngai waku. Na ni maandiko moigite ati ni agathara ikake na Satani agoka na facts cia maandiko. Nigetha makwanirie na moko mao, ndukae kuguthwo kuguru ni ihiga ona kana mahinde maku moinika. Ngai Satani ni oi ona Jesu akiambwo gutire ihinde ona rimwe riake rikoinika. Mwathani arogocwo muno. Satani ni oi. Ona geria guikirie Jesu Kristo roho wa kwiuraga ni kwandikitwo. Ni kwandikitwo. Ti ni kwiranitwo. Ni kwandikitwo. Neno ti gatiba ya bururi. Ino ni gatiba ya uturo wa matuini tene na tene miaka itari muthia. Na ndigacenjia na irageria kugarurwo ndingigarurika. Irageria kugariurwo na yagariurwo. Kiugo giki no kirugamite. Ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ni kunegena ndinanegena kana ni kuhunjia. Ni ndira thikiririo hihi. Twi hamwe na andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithie muno. Ngai witu arotuhotanire muno. Ndukarie ngima gwaku hwaini na kanyama ka mburi. Uriganirwo muru wa Ngai aroka thaa iria utegereirie. To gukorwo gukorwo waciikira hau methaini. Uyu okire. Mwene hinya. Na daramaka. Na daragwitigira. Na by the way. Darakwira ucoke store ati urute title deed na urute marogbook ma ngari. Ona daragwitia birth certificate cia ciana. Tondu gutire iru litegutulio. Athamaki maigue na manyite. Nyarirai bururi biu uria mukunyarira. Rumanai biu uria mukunyarira. No ni kuri na hinya. Ni kuri na uhotani ukuonekana thiini wa ritwa ria Jesu witu. Ngai witu arotuteithia muno. Ni wega ni mundiritu ni kuhe kiugo kina Ngai na kina roho mutheru na Ngai amurathime aria othe mekuhenete kiugo giki. Ngai witu ni mwihokeku na nikio tumwiraga ithuĩ tuticindanaga na ciugo. Ni tui iyo tugukorwo ni ndumiriri igwikiritwo ni Ngai kanuini ka mwari wa ni mundiritu. Nimo. Na ndirĩ ndeciria ũhoro wa marĩtwa maya. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme? No ngũgĩciria nĩ mũtumia. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke maũndũ mega. Na Ngai witũ atũhotanĩre. Onawe ikaraga wĩharĩirie. Ikaraga wĩharĩirie. Nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka. O thaa ĩrĩa ũtegereirie. Ona niĩ njigue. Na haha tathikĩrĩria. Agĩũka ndagakorwo agĩũka kwa bishop. Ati ambiagerere kwa mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha amuonie njĩra. Nĩoĩ. Nĩoĩ. Nĩoĩ anajua mahali anaenda. No na kwa mũthĩnjĩri Ngai ndangĩkinya nĩ tondũ wa ũhingo ũrĩa ũrĩ kuo, rũmena rũrĩa rũrĩ kuo, mwĩtĩo ũrĩa ũrĩ kuo thĩiniĩ wa nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri. Ngai witũ arotũteithia na atũiguĩrĩre tha mũno. Na Ngai witũ atũhotanĩre. Ndaroka atoĩ kũrĩa arathiĩ. Aroka tondũ nĩ Ngai. No rĩu thĩna wĩ haha. Gũka thaa ĩrĩa tũtegereria. Ui mwathani. O rĩrĩ matwagũra ngita cia kũina. O rĩrĩ kanitha wagũra drum set. O rĩrĩ kanitha wahũrwo roof. Ũyũ mũrũ wa Ngai. Ndekwaga gũka atĩ tondũ nĩ mwagita kanitha. Ndaramakio nĩ ũguo. Na haha ũnyite mũno na ũthikĩrĩrie wega. Ũrathi tũtingĩhota kũgarũra. Na tũtingĩhota gũcenjia meciria ma Ngai. Morathi ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩarĩtie. Tũtingĩhota. Nĩ harĩ mũtumia wanjũririe kĩũria ka Wangware. Ena ruo rũingĩ mũno akĩnjĩra, "Woi Mwathani, kũtangĩhoya Jesu ĩ, ambe atige gũka ĩ, Nairobi gũkorwo kwagĩa thayũ, agĩũka akore kwĩna thayũ." Nĩndathekire mũno nĩ mũtumia ũcio tondũ kwĩ hĩndĩ magagĩtio makarorana hamwe nĩ thigari cia kanjũ. Endagia cai. Agagĩtio makarorana hamwe.
ni mwe wale matemetwo kara magitunyo besa ni thigari cia kanjo na magitunyo birika cia sai na ndiri mastwaraga ku ngai twaro tuteithia muno ona tarakita thome kamonika 41 nigetha tucoke na hari uguo nake petro akimuria atiri mwathani ni ithiwira ngarekano iyo kana ni andu othe tondu petro nake ndendaga guthie ngai twaro tuteithie na ngai witu ni mwihokeku ni ndikenagira muno ni kiugo giki na gutiri undu ungi ungenagia ta kiugo kia ngai na nigitumaga ringi ona ndicirie uhoro wa ngai ngatheka muno ni tondu wa utauku uria na ugi uria ngai ahete na ringi ni ndiroragira reke indi mwiri uhoro ni ndiroragira andu makiria ria wira wa ngai ngaigua ruo ni ndiroragira andu magithaka na rito ria ngai ngaigua ruo ngaigua ruo muno na handu hanjigue ruo ni gutheka thekaga tondu ruo rwakwa no runini andu aingi uguo nyendaga kuhuthia uhoro na ngai akarekereria roho agikena thiini wakwa na ngai witu ni mwihokeku na ngai witu ni mutugi ni ndirikanaga hindi imwe baba witu mukuru arwarire uria nduitwo netagwo uguo njitagwo John Githiri na hindi niguo ndakoretwo ndandikwo wira 1998 na ingi anyu nijuo matiarikitie thukuru munene uria ndahetwo ari mubaruia niri ni ndamenyerete guthie mahoya thibitari uguo na ndandikwo wira ndiaririkanire atiriri ni ndandikwo wira I ndirungurua watho I na wira ri ni ukubatara mibango yaguo na mahoya no megukibatara riu ni ndathie wira-ini ri o thaa mugwanja ni ndoimaga Nairobi ngagutuka Kiambu thibitari na ngakoraga atiriri hetwo ithaa rimwe ria lanchawa uguo ri ndoimaga mathaa ma wabici thaa thita na dagika 20 ndieciragia ona mundu ni ahoyaga rutha I was very innocent wa ndiamenyaga ati mundu ni ya munene wake kuria arathi akiri ngai ndathi gutungata we lu kimye kimwe ni mandekereirie mambe mone uguo ni atia na ni ngugoca ngai muno ngai uria ndungataga tondu ni ngai na ndietikitie na ndioi na ndiamenyete no kimya gya keri ri uria wari munene wakwa akinjira atiriri akihe memo ya akihe marua ni uroimire ira thaa thita na ndagika 20 uracoka uracererwo ni gucoka wira uraingirire thaa inyanya na nuthu ni riu ndeciragia atiriri wabici ni yui ni ndungataga ngai na ndeciragia hihi ni megukiihuriria ni rugano rwari ruritu muno ngigaturiinwo guikara ki wabici na ngai witu no akihotanire na njira ino na iria ingi ni ndarakaririo muno ni maruo macio tondu ndonaga tari kiama kia Elio Pago ni ndirenda wira no ndona tari kiama kia Elio Pago kirugamire mbere kiagiria hunjie ngai na ni ndarumanire wabici iyo na kiuga inyuĩ mũtingĩgiria hunjie ngai nawe wahe marua maya ndagũtigĩra ngai wakwa nĩ ũkũmenya ngai wakwa nĩ ũrĩkũ na nĩ aherithirio no ngai agĩcoka akĩnyita akĩndwara keheri-inĩ gũthiaga gũthiaga ũndũ o wothe nĩ ũrabatara training yaguo ngai itũ arotũteithia mũno na ngai itũ arotũhotanĩra mũno na mũthuri ũcio nĩ agereire ruo-inĩ rũnene ruo nginya abiraga ngona nĩ ũrimũtu wa kĩroho korwo ndarĩ mũndũ mũgima kĩroho na korwo nĩ ndohĩgĩrĩire mũno ũrĩa ndetuaga nĩ ndoĩ ndĩ mũndũ wa ngai na ndoĩ ndibatiĩ kũgirio nginya ũndũ warehire thĩna mũno hakuhĩ ũrehe thĩna wabici yothe na nĩ agereirio ruo-inĩ nĩgetha ngai ambe aconfirm kiugo kĩa mũndũ wake ngai acoke akũnyite we wĩ mũndũ wake akwĩre nĩ ũkũgimara akũrehe haha akwĩre gũthiaga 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 agũtrain nĩ ũhoro warĩ na thĩna mũingĩ mũno ngai itũ arotũteithia mũno na ndietĩkĩtie nĩ kũrĩ mũndũ atĩ ũngĩhe marũa atĩ tondũ nĩ thire ndiandastandaga ndiamenyaga wabici rĩ nĩ ĩikarĩtie na kanitha nĩ ĩikarĩtie niĩ nĩ niĩ mwĩte ti wabici ĩyo njĩte hau tiho tũkiuma petero nake akĩũria akĩmũũria atĩrĩ mwathani nĩ ithuĩ wera kana nĩ andũ othe
Woro ni vitu kana ni wadu wa yodhe marago dhikiriria. Petro nwa menya agiediri ati agiediri okoro ni wadu wale. Agai itoro tutaidhia muno. Nake traketo dhome hautu iwe wega nige za tunyite. Nake mwadha niya kimulia terire ule. Mroli ido ule ya oge hokika na mwogere. Ule ya ugatu uo ni mwadha ni wake. Wakura matanyo bayake yodhe. Na hayage ado ilio siyao ohede ya akinya nereko. Wukenari ni gobo eo. Ikikoro egeka uguo mwadhani wayo akinya. Mwadhani ya rogo so muno. Gai toro tutaidhia muno. Na tutaidhia, na tuike maudu mega. Gai niya tutaidhia ginyo na kuhotaga. Kumenya, kule tofatie ne kwali na kule tofatie. Tutafatie ne kwali ria. Todo taidhia doa gai noto nini viado. Na nikiro na tularu tuolutani. Wamudha maki weta guo baramu na baraki. Mwadhani ya rogo so. Nedu gata ya gai reva ledlecho. Na niruta niwedhini ye muno. Maguta magai maki ya da komisi yuswa na kuhudhiru wa ulu. Na ni mahudhiru tu wa ulu florine wa Kenya. Nikiro na guitu ulari menye kete ni todo wa hujia uthie. We, gutiraga ukinya hujia itu ulari u. Lili mwena wa gongo. Lili mwena wa kiabu. Lili mwena wa kareni. Lili mwena ole ya lili. Wa koroku wa hujia no ginya maradia hujia tato wenji. Gai ito ala tutaidhia ya muno. Baramu, etu wanei bara kia dagwadhi ya kalume Israeli, todo ni kwa menye kanete nilolemiru wa kenilwa modo wa gai. Na ni kuwa ye kaine mahidama siyo modo wa gai ya gyari ya kiladhi mwone gyago kinyelira. Modo wa gai ya gyari ya kilumine gyago kinyelira. Mwadhani ya rogo so muno. Gai itoro tutaidhia muno. Gai itoro tuhotanila muno. Na ke muna fiwa gai ya kia bako tukandona na kia bako waga kweigua. Tiga ne digiri ya keare ilio, yoimire ilio ni muwaki. Na roho wa gai akihigura akiaria ethini wa digiri akihigura kanua ka digiri mwathani erogo so muno ya guthuria mbere na riakire na gata tuiki hugira mwathi wayo we githe nie ti nie digiri ire yaku ire tu ire thiaga nayo kundu guothe ni uri wona gwikite ogwo ringi akihinguka maitho when it is too late. Mwadhani ya rogo so muno. Gai ito roto taithia muno. Na gai ito atuhotanile. Onaye mnjua ribuwa taithiri ne gai ya kiugatele hili. Lili ya bara mwete tone bara kiwa sivolu wa dhia moru mere Israeli. Na ke gai ya kere kia muraika. Adhia kamo girie koetoka. Digiri ne alirie tamodo. Yona mura ikaru giebele ayo. Ege koma nekire gaguthi. Gai itoro tutaidhia muno. Na tuweke maudu mega. Na tuweke teo ega. Na ndilete kia gai ito nego tohota nila maudu inu mode. Na na dirake na nego koroto njitana ili hamuwa nawe. Kigogona ini kia odhi iguna odheru. Tonyitere ili duka tana gobe ya wira wa gai. Na niwega nego etekira toke tomo nyitere. Nigeza totala na modu norio. Gimuze tuatalu wa mono neni modeli tona gai ya koradhime. Na weke maudu mega maa otugire. Ketobe toheo weboro mwe. Na nigoro da kudato mai. Nigeza tosoke na hale ya hagi. Vini waifu kwine lea luka. Igere. Na gai ito nego tutaidhia. Na niya kutuweka maudu mega. Ohubuli na nile niyo ifu kulea luka igiri. Thank you Lord.
mukundi kune obinyasi karo sitwinyariro nayo mere itwinyariro muno mutige tigere oragi amire na ma siadaga jesu mekere ire dasia odari gai anafi aleru ne maramire na utire kiugo gitaga Naturo me hire gotire kairia Tadeke wa zaini gataga kinya Nao maasya daga jesu Mekere ire dasya otare gai Doriri, iguato irego kuanyarire kaga, yakabata iguru leikaro geakena o masia daga jesu, mekere ire dasia otari gai, oho atu dele irio ne araika, onaga so dele irio de Jehova, jesu no kere ruege de jero ine Usione mwanani doya gaiaki Nao maasya daga jesu Mekere ire dasya otari gai Iene kweori ade huku dino Jesu akio kai nika koro Megawa mwanani ujike ine Inyana usaba na umiriri Nao maasya daga Tato
ihire gutire kairia nadike wathaini gataga kinyana wathia daga jesu mekireire dasia otari ngai te Jesu ngai toro tuteithie muno tukorwo ni ngai twendete no tinda citu twekireire tari ngai ati nao matiendaga ngai mekireire na cio tari ngai ngai aro tuteithie muno na tuhotanire twi hamwe nawe kigongona-ini kia uthingu na utheru njitagwo Bishop John Githiri na twi kigongona-ini gia Theophilus TV online na nitwihokete ngai andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa fanpage ngai amũrathime mũno na amwĩke wega ya Reverend Kuria na andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube ona Reverend Rachel wa Kuria ngai amũrathime na amwĩke wega na amũhotanĩre tha cia ngai nĩ nyingĩ na ũtugi wa ngai nĩ mũingĩ na hinya wa ngai nĩ mũingĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ ithaa rĩa thaa 11 na ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Luka 2 na ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia na nĩ egũtũhũranĩra maũndũ-inĩ mothe na nĩ njũĩ ngai nĩ arĩ na ũrutani mũnene tondũ nĩ twaigua sesoni ĩyo ya mbere ĩyo yuma ya mbere no twagĩthoma na nĩ twarutwo na ngai witũ nĩ mwĩhokeku ĩno ya keri nĩyo tũgũthiĩ na mbere nayo ithaa rĩu rĩmwe na ithaa rĩmwe nĩ ndagĩka nyinyi mũno andũ me wega-inĩ wa ngai andũ marĩ ũtugi-inĩ wa ngai na nĩkĩo ũkoraga ti atĩ andũ nĩ mamenyaga na andũ makataũkwo nĩkĩo gĩtũma ũkore na nĩ ũkĩrira ndagĩka ithano tondũ na ũrĩa ũkwambĩrĩria kuga andũ wonaga tarĩ hĩndĩ wambĩrĩria kwaria ngai witũ arogocwo mũno ngai witũ amũrathime na amwĩke wega athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2 na wakinya hau uge amen nĩgetha ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ na ndĩrenda twarĩrĩrie
maudu meri matiganite uhoro wa mudo gwitwo Kaisari na mudo gwitwo Yusufu. Kaisari na mudo gwitwo Yusufu. Mwathani arogocwo muno. Aya ni arumi eri na ndugathake nao. Arumi aya eri hena muthuri uretwo Kaisari na ni hari na muthuri uretwo Yusufu. Amen. Ngai amurathime ni ndona ni mwakinya ho inyuothe na mwike wega. Na ni ndaheo kahoa haha ni kuria na ikwe ciana ikio ndirathigi na kuria. Ngai witu arokigocwo. Na matuku macio gugikwo atiri gugiathanwo ni Kaisari Agosto ati andu a mabururi mothe makeyandikithie. Ucio ni watho warutwo ni muthamaki na muthamaki uyu etagwo Kaisari Agosto. Na Kaisari aruta watho wati andu moime mabururi ma miena yothe ina yumaga rũhuho mathiĩ makeyandikithie. Andu aya ni megwathika munyinyi mukuru mundu wa gatagatĩ-inĩ gĩtonga mũthĩni othe magĩathĩka. Na haha nĩ ngwenda ũnyite mũno na ũtaũkwo ikinya rĩa mbere rĩa mũndũ ũgwĩtwo Yusufu na mũndũ ũgwĩtwo Mariamu maathĩkĩire mũthamaki ũgwĩtwo Kaisari tondũ nĩwe warĩ wabici ihinda-inĩ rĩu. Makĩmwathĩkĩra tondũ nĩ athana na nĩ oiga andũ othe moimagare mathiĩ makeyandĩkithie. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Mwathani arogocwo. Matukũ macio gũgĩkwo atĩrĩ gũgĩathanwo nĩ Kaisari Agosto atĩ andũ a mabũrũri tiga igwa ti bũrũri andũ a mabũrũri mothe makeyandĩkithie. Ngai witũ arotũteithia na ũhoro wa kwĩyandĩkithia nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Ta rĩu thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus nĩ kũrĩ na andũ meyandĩkithĩtie. Theophilus Church nĩ kũrĩ na andũ meyandĩkithĩtie na magatuĩka acio nĩ memba. Thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV nĩ kũrĩ members akĩo andũ gũtarĩ ũndũ ũngĩ moĩ moyo ũguo moĩ gũkorwo marĩ memba a kĩgongona gĩa Theophilus TV online mahunjĩrio o rũcinĩ o rũcinĩ mahoyerwo hwainĩ tũhoe hamwe hwainĩ na Sunday tũingĩre hema-inĩ ya gĩtũngano tondũ ũguo nĩguo mũndũ ũcio oĩ na nĩ atuĩte kĩgongona gĩkĩ kĩgongona gĩake. Ũguo rĩ kũngĩrutwo record kana kũngĩrutwo watho kwĩrwo andũ aya othe meyandĩkithie ndĩrenda gũkwĩra ũngĩmaka mũno namba ya YouTube nĩ ũkoraga ĩgĩkinya 231250 no no ũmake mũno ũkorete mareyandĩkithia andũ makĩria macio tondũ nĩ watho warutwo tondũ Ngai nĩ arekaga ngoro cia andũ ake ikagĩa na roho wa wathĩki. Mũthamaki ũyũ agĩathĩkĩrwo na gatagatĩ-inĩ ka watho ũyũ waruta hagĩkorwo nĩ harĩ na mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe maathĩka megũthiĩ kũrĩa thĩna nĩ tondũ wa watho wa mũthamaki. No thĩna ũrĩa megũkorwo makĩrĩa nĩ tondũ wa mũrũrũngano wa andũ na nĩ tondũ wa mwĩto ũyũ president agĩtana ũyũ ũgwĩtwo Kaisari Agosto. Andũ aya nĩ ndũthagĩrĩria ngona ona nyũmba cia ageni ciihũrĩte matiarĩ na hinya wa gwĩtiria gũthiĩ gũkombora nyũmba cia ageni. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ũguo Yusufu akĩamba agĩathĩka. Ikinya rĩa mbere nĩ gwathĩka. Mwathani arogocwo. Nakuo nĩkuo kwandĩkwo kũrĩa kwa mbere kwandĩkirwo rĩrĩa Quirinio aathanaga Suriata. Mwathani arogocwo. Maandĩko maya no ũmakore thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli na kũrĩa thutha ma mũthamaki Quirinio. Ngai witũ arotũteithia mũno. Gũkũ nĩkuo kwarĩ kwandĩkwo kwa mbere tũrorete kũingĩra na haha ũnyite wega na ũndaũkwo era-inĩ ya New Testament. Ũguo Kaisari Agosto nĩwe warĩ wa mũico gwĩta andũ mũcemanio nĩgetha moke meyandĩkithie a mabũrũri mothe.
Todo Jesu Kristo asiyaluo, wathani ulea wanyiteta mahida mashio, wale wado metagwa Romans Empire. Na ni manyiteta adomeshiria, na makama guoyo hiya muno, no Jesu asiyaluo, okirego dhegia guoyoyo, na guoyo githega na githega fiyo. Gaiwi thoro tutaithia muno, todo muroma ni hatiriri adomuno. Gaito aloto hota nila. Uwo kwale kwade kwa korea kwa bere. Kwa korea koge kwale kuo. Kwale kwa modu weta kwa kwirini yole liyadha naga korea furoli wa asuliata. Gaili toa loto taidhia muno. Nao adu oda magedhie kwe adekithia. O modu itola liyake kiube. Idhedo wa kenye itahau. O modu adhia kwe adekithia. Nye nyumete itola lina. Na kuitagwa na county na omodo itura liyake kiube na duwa siyo the magiadhika na nake Jusufu tathikereria hane hodako watoko liholo wa Jusufu na Kaisari nake Jusufu akiumagaliri itura liya Nazarethi agedhie Judea takululila Nazarethi na dheni wa itura liya Nazarethi li nilea lagio uruwa alio no maniatiriri itura inerele nereo Jusufu ima. Nadhi kwe ade kithia. Ogwa na itura leke ala giyoru waleo. Nekole na mudhuri umwe. Wadhe keire uge wa mudhamaki. Ogwe to Jusufu. Mwadha ni erogo osobo mono. O itura lelea lea Judea. Lea Daudi. Leta wa Bethlehemu. Nyodowe ali wa nyuba. Ona wabalea Daudi. Haho nyita muno no kululele. Jusufu we ole, waimete galiri, ona kiali wa bale ya Daudi, nale wa nyoba ya muherega wa Daudi. Mwadha ni ya rogo oso, gayu itone muehoke ku, na gayu itone muiguatha. Tareketu kinyaharia dereda negedha onyite, na ke adhi ilekuo, negedha make yade kithie, hamwena Mariamu muiretu ulea ole tie, na ke ale murito. Haho nyita Mariamu wale molito. Jusufu akira muka netuthie Mariamu. Tuthie tukeyade kithie. Todo mudhamaki neadhanete. Maithoma Jusufu nejoe ni mona gavega. Mutumio yowako wane molito. Na matukone makuhere irie. Noru nekore na wadho wa mudhamaki. Ufatiye koro mirirwo na guthingatwo muno. Akira Mariamu no ginya twiringiririe. No ginya wiyumiririe. No tigwo haki andikitwo ni kwaria turaria turi urutanine. No ginya wiyumiririe. No ginya uthie. No ginya twathikire muthamaki ugwitwo Kaisari Agosto. Tondu nietanite mafururi mothe andu mathie makeyandikithie. Mwatha ni erogocwo muno. Ngai witu arotuigwirira tha. Na lilia madhi ya kaha mwena mwile tuwe wole tie. Ni mafiyo Mariamu ali molito. Ni uwe lugedo lua mutumia molito ulea ruhana. Todo tuwe naonyoba atumia. Na wanakoro uwe mutumia. Nogekoro dole wage ya mwana. Tikuga te gaini ya gudhuire. Gai ya kuigete hawifu kulea kere ya gudhomo. Akieda kolu tananawe. Todo gaino wago tuwe kiri ya gyothi ya renda kogo tuwa. Gai ito wago taidhia muno. Madoko mako igatele dhini wakama ni nikagata adato. Nikagata kinya hali ya dreda. Nago ikinya atiri. Hedere ya maika leete kou. Mudhenya wake wago shiara. Oge kinya. Nake akirigi dhatha kahei. Age karigi isiria. Natama. Wasiana. Age kakomia muharate. Ulea wala giruo. Wale ya giruo ni uhiu. Todo ni magi teha kurara nyoba yage ni dhini. Ni uli adoma kiregi. Tareketobe tokinye hau. Mwiretu woy wale muritore. Na wadho wa mudha maki Kaisari re. Urari iganiraha. Noroka niraha. Jusufu na Kaisari re. Maranyi itaniraha. Mwadha ni erogo oso. Oyo ne mudha maki wadhana. Na Jusufu ni yaigua. Nadhi ya ligari igamoka Mariamu. Amwela netu umagare. Tuthi tukeyade kithie. Nitodo mudhamaki ni adhanete. Nitodo mudhamaki ni ujite. Aya ne adhuli yele. Gatagata ineka amotu miyo omwe. Lugedororo
lwala iha ni tondu wa mugambo wa muthamaki nake Yusufu alolito hia ni tondu mukane murito namura die gutiga na ne uri muno atumia ria thurire matigaga atumia o mari aritu ni mendaga kurorwo muno na ni mendaga kumenyererwo muno atumia ugai yemeni na ngikora wana tiganirio muthuri ucio ni afatie ni ahoe muhera tondu uira wa mani ati hindi niguo mutumia agirire gukorwa kirorwo muno Yusufu akimenya itura riri agariri dietiga mutumia uyu itura riri le agariri dietiga muiretu uyu lia nasarethi dietiga muiretu uyu guko Bethlehem dietiga muiretu uyu guko nasarethi dietiga muiretu uyu tondu itura riri tiari na ngumo njega mwathani erogocwo akiumagara na mutumia wake no hagikinya handu makiritohirwo ni rugendo no muthamaki Kaisari damenyire Yusufu na Mariamu ni marathinika no iguru gainiyo yi Yusufu na Mariamu ni maragieka na gaini amenyete jireri kugera nigetha Mariamu ohoke nyumba ici gikorwo cie jihuru nyumba ciaga nigikorwo gutiri na ihinda riria riakinyire ria kuhoka kwa Mariamu agithia kiohokera haria muharateini wa mahiu haria mahiu mariagira hau niho uthamaki wa Kaisari wathireire mwathani erogocwo na unyite wega na undauko Jesu asiero asiarirwo muharateini uthamaki wa state house yogithira watho wa state house yogithira no thamaki ukirutwo thini wa nyumba ini cio thamaki ugicokio moko ini mari ithi na ni hwale ithi monire ari wa mbere ari ithi ni atungatiri ari ithi gucia ni gutaukona ni ukunyita wega ugicokio moko ini mari ithi Kaisari Agosto aikareire ogite etereire andu marikie kuyandikithia ne kuri muthamaki wa thamaki wa ciarwo na ciarirwo muharateini uria ngombe iriagira uria mahiu mariagira uria mburi na ngodu na jau na ngombe icunagira cumbi hau niho muthamaki aciarirwo no niho uthamaki wa thirira hinya uthamaki wa thi mwathani arogocwo muharateini uyu Kaisari ndaramenya we wirainĩ wake ne wabici-inĩ yake na kĩandĩki agĩathana no ndaramenya gatagatĩ-inĩ ka rũgendo rũrũ na ka wathani-inĩ wake ũthamaki nĩ ũninirwo hinya ũthamaki nĩ wagithirio kĩene tondũ nĩ kũrĩ na mũthamaki wa thamaki wa ciarwo na ciarĩrwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe mũndũ ũgwĩtwo Kaisari Agosto arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa gũthiũrũrũka no ndaramenya ũthamaki nĩ kũrĩ na ũngĩ wĩna hinya gũkĩra ũthamaki ũcio wake Ngai witũ arotũteithia mũno athamaki arĩa marĩ itĩ-inĩ na athamaki arĩa marĩ wathani-inĩ nĩ mariganĩirwo nĩ kũrĩ na ũthamaki ũroka na nĩ kũrĩ na ũthamaki wĩna hinya ũkĩrĩte mothamaki mothe ma thĩ na ũthamaki ũcio nĩguo tũinamagĩrĩra tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa mũthamaki ũgwĩtwo Kaisari Agosto tondũ abutirwo wĩra atekũmenya na ategũtaũkwo no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ gĩathĩ nĩwe waharĩrĩirie mũcemanio nĩwe wetanĩte Ngai witũ arotũteithia mũno ariũ na arĩ ithe witũ wa gũkorwo ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ kũrĩ mwana waciarwo handũ nĩgetha oke agũthengie ũthamaki-inĩ ũcio no wee nĩ kwĩbanga ũrebanga ũrĩa ciana ciaku igũtũra wabici ũrĩa ciana ciaku igũtũra wabici ĩyo ya gavana na ũrĩa irĩtu aku megũtũra mendagia indo mawabici macio ma gavana no nĩ gũciaranirwo no ndũramenya na gĩtũmi kĩohithwo ũndũ ũyũ nĩ tondũ gũciaranĩirwo na kũrĩa mahuti-inĩ gũciaranĩirwo na kũrĩa ũguo mũharatĩ-inĩ Yusufu nĩ arigithathire Mariamu nĩ arigithathire mwathani arogocwo mũno tondũ thamaki ndũgũtũra moko-inĩ ma Kaisari na nĩgetha Kaisari agwetwo ũrĩa mũico kana gaka gaciarĩrwo mũharatĩ-inĩ hĩndĩ ĩno ya ũthamaki wa mũthamaki ũgwĩtwo Kaisari Agosto Afarisai twambe tũrũge hanini Afarisai na andĩki marũa
na ahume nayo ni meguka makoria Jesu akiruta na thunagogi ini ni wega kurutagira Kaisari igoti kana ti wega Jesu akimera tanya ni ai tarehe isiriki muhiano yo ni wao makiwa ni wa Kaisari Kaisari ni anengero indo ciake na Ngai anengero indo ciake Mwathani arogocwo muno uhoro wa Kaisari wakinyire hau besa na hinya wa Kaisari wathirire hau Mwathani arogocwo muno ti ate Jesu ndamenyaga maito ajiarire muharate-ini hinde ya muthamaki uyu no tondu bururi ugiakagwo na besa tondu bururi ugiakagwo na hinya wa uthamaki Ngai witu arotuteithia muno tugie na uge wa utauku na uge wa umenyo ati hinya wa uthamaki uria urathamaka thiini wa thiino iyothe ni kuri na muthamaki muciare na riu aikarite guoko-ini kurio kwa Ngai na ni gukaroka kuharagania uthamaki uyu ni gukaroka na hinya wake no kengu wake wa matu-ini ni getha uthamaki ugacire athengie uthamaki ucio wothe o uguo wa Kaisari Agosto aciarĩirwo Jesu Kristo aciarĩirwo muharatĩ na ndamenye ona acokaga kũigua na andũ Jusufu agĩathĩka no ndatigire mũka Mariamu Jusufu agĩathĩka no ndatigire mwarĩ wa ithe witũ Mariamu agĩthiĩ gũthĩnĩka nake magĩthiĩ gũthumbũka nake na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ marĩkia kũgĩa kana kau-rĩ nĩ makohire tama Mwathani arogocwo mũno tama wa ciana magĩgakomia hau mũharatĩ ũguo Jusufu nĩwe wacugurikagĩra kana gaka tondũ Mariamu ndangĩakĩhotire gũthiĩ gwetha tama e mũciĩ-irĩ Mariamu ndangĩakĩhotire gũthiĩ gwetha tama wa kuoha mwana ngwĩciria nĩ Linus baby Linus akĩrĩ mũciĩ-irĩ Ngai witũ arotũteithia na atũme tũtaũkwo nĩ ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na ũrĩa ũratũma twĩtĩye ndũrĩ kĩene ũthamaki ũyũ wa mũharatĩ nĩguo ũrorete kũgĩa na hinya ũthamaki ũyũ wa mũharatĩ ũyũ ũtaheirwo gĩtĩo nginya hĩndĩ ĩno ya Kaisari Agosto nĩguo ũrorete gũthamaka nyũmba ici citũ tũgemagia ng'emu tũgaciĩta State House tũgeteagĩra kuo tũgaciĩta Castle House tũgeteagĩra kuo tũgaciĩta maũndũ manene marĩtwa manene nyũmba cia ũthamaki nĩ iroka kwagithio hinya nĩ ũthamaki wa mũharatĩ ũguo ti ũthamaki wa gũkorwo na nyũmba thaka wa gũkorwo na mĩgũnda mĩnene wa gũkorwo na maũndũ maingĩ ũgũthamaka ũthamaki ũrĩa ũrathamaka nĩ wa harĩa mũharatĩ Mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia mũno tareke tũcoke na thutha hanini ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu ũrĩ onake ihinda rĩake rĩakinyire rĩa kuumĩrĩrwo nĩ mũraika na akĩrwo ndagetigĩre kũũria Mariamu tondũ ihu rĩu enarĩo-rĩ erirwo nĩ rĩa Roho Mũtheru mũthuri ũyũ agĩkirĩrĩria korwo nĩ athuri a ihinda rĩrĩ Mariamu angĩrĩ social media-inĩ korwo nĩ athuri a ihinda rĩrĩ Mariamu angĩihũrĩtio Facebook na Light Facebook na YouTube-inĩ korwo nĩ athuri a ihinda rĩrĩ Ngai witũ arotũteithia mũno ngoro ĩno ya gũkirĩrĩria ya mũndũ ũgwĩtwo Jusufu nĩ ngwendaga gũcokia na thutha hanini nĩgetha ũnyite wega na ũtaũkwo twerwo arĩ wa mbarĩ ya Daudi ũguo kĩhumo-inĩ kĩa Jusufu kĩarĩ gĩa gũkirĩrĩria na gweterera Ngai na nĩkĩo Mariamu ndangĩehokeirwo moko-inĩ ma mũndũrũme ũngĩ ũtarĩ wa gũkirĩrĩria na mũndũrũme wa ngũĩ nĩ kwamenyekaga mbarĩ ya Daudi nĩ ĩkiragĩrĩria nĩ maikaraga gĩthaka mĩaka yothe mena ruo na mĩtangĩko mĩingĩ metereire ũthamaki ũgacĩre mũndũ ũgwĩtwo Jusufu akĩmenya nĩ ngũkirĩrĩria na ndikwaria na ndigũtumũra kanua na ndikũmena mũtumia ũyũ na ndikũmũconorithia na ndikũmũcambithia nĩ ngweterera o nginya rĩrĩa rĩciarĩra mũharatĩ-inĩ agacĩrithio ũthamaki wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩgetha naniĩ nyũmba ĩno itũ ya baba Daudi ĩhote kũharagania mothamaki mothe ma thĩ akĩgĩa na ngoro ya gũkirĩrĩria
na ti arume aingi mangihota gukiririo guo ngai witu arogocwo muno ngai witu aroneneha muno akimenya ni ngukiririria na ndi gucambithia we Mariamu ni gukuoya ngukuoya ngutware gwakwa tondu hindi yo Isiraeli muiretu gathirange ngianyitirwe nanda ahuragwo na mahiga nyuguto nigetha igai nigetha oragwo atige guconorithia ruriri ngai witu arotuteithia muno no mundu wetwo Jusufu akihe Mariamu kafa ili atura afatada ihida liri ni todo wadha maki wa muharati ulea wagi iluwa kiena ninyo baisi siye hinya ulea wagi iluwa kiena ninyo baisi siye liri ulea wagi iluwa kiena ni aduwa marona tareo magasirete muno no wadha maki ulea ratorania ni wadha maki wa muharati todo niguwa uikarete guwakoine kuwaleo kwa Jehovah Jire na niguwa uikarete guwakoine kuwaleo kwa gaimwe na hinya wadhe na niguwa ratorania mahida maya muro na mwale wa ithe witu no gukiriria kwa mundu thurio wetwa Jusufu gugituma uthamaki uyu ugacire gugituma uthamaki uyu wonekane na gugituma uthamaki uyu utiwo tondu ni auteithirie rekei tuteithie uthamaki uyu wa muharati oguo wateithirio ni Jusufu kwaga guconora mwari wa ithe witu Mariamu ngai witu arotuteithia muno na ngai witu arotuhotanira muno ugo muthuri uyu ari mundu mwega na ari mundu mwenyihia na kunyihaga wake ri haho thikiririe muno ri na kwaga besa siake ri wake ri ni tondu wa kuingiria mutumia wake nyumba ini siageni ri kwa ngauranirie Kaisari Agosto na gukengaurania uthamaki nginya wa mahinda maya turi kunyiha kwa mundu gwitwo Jusufu gwitikira tu ku accept ate oyo ni mutumia wakwa na ndie muconorithia kuri ruriri rwa Isiraeli ngai witu arotuteithia muno ni maundu maigana ate uconorithitie ma ngai ni maundu maigana ate umenithitie ma ngai ngai agoka agakwira ni ndenda kugerera gacirainĩ gaku ugaikia moko nie ndingienda na ndingihota ni maundu maigana atia uconorithitie ma kigongona kia ngai kota ngigia na ngorota ya mundu gwitwo Jusufu ati Kaisari athana ni urathika ngai akwariria ni uraigua na gwathika kwa Jusufu gugituma ono umuthi uthamaki wa Jesu witu ugacire ngai witu arotuteithia muno tondu ni athikire ta mundurume ni maundu maigana atia wihokeirwo no ni kumafacania uramafacania ni maundu maigana atia wihokeirwo magutirira ndungata cia ngai na kunyitira kanitha wa ngai no ndungienda tondu ni uroiga ni megwitia ni maguraga kiratu gia sharpshooter ni mekaga isi mundu gwitwo Jusufu ndaiguire thina kuoya Mariamu na kumuingiria nyumba yake na kumuhitha akimuhe kafa itagwo apostolic kafa na agituika muthuri mwega wa Mariamu ngai witu arotuteithia muno na ngai witu arotuhotanira muno tugie na ngoro ta ya muthuri ugwitwo Jusufu ehithiire mundu ugwitwo Kaisari Agosto uguo nyaramuo na Kaisari ni ndakuigua ni tugoka tugakinya tene mwathani arogocwo na ndigatiga mwari wa ithe witu Mariamu tugoka nake na agitanduka ndigiri na akiigirira mwari wa ithe witu Mariamu magithie nake no magikinya kuria he ni ta hindi ya mubira uria wonaga andu matengereire mubira na ni muhianano wa mubira ni kindu ndiui no ngai witu atuteithirie muno na turute ciohoini imwe ta ni wi muhonoki ngiona ni mundiritu hayakirite sati ya Manchester ni ngumwe we mwari wa ithe witu mwathani arogocwo bwana asifiwe ngai witu arotuteithia ingiona mundu ugwitwo Godchild ati na kimuvuto giki kiandikitwo Maniu gitura kia ukiandikitwo Maniu nigo aiya dada bwana asifiwe no gwonie fio ni muvuto ndirarora uria wikirite ngai witu arotuteithia tondu nituraconorithia wira uyu wa ngai na njira irehetwo ni ndaimono ikahana tari ciama na ikahana tari cia gikeno no ti cio Jusufu akimenya ni kuhitha nguhitha mutumia uyu wakwa ni kumuhe ngumuhe kaba
niko mwetekera ngo mwetekera na ngoro theru na meciria matheru akiruthiriria Kaisari Agosto guo we Kaisari nitugoka ati uiga ni muthenya uriku ni muthenya muna mafururi mothe meyandikithie ni muthamaki uroiga na mumenye kwiregete kuyandikithio hede ya muthamaki kwirinio mwathani arogocwo uria wathamakaga Samaria niguo kwiregete kuyandikithio uguo no nginya mwatheke Jusufu akimenya ni ngwatheka mwathani arogocwo na dietiga Mariamu magithie nake nyumba ciothe iria thaka na iria njega nginya cia slumsine ikiihura ageni makiaga handu ha guikara Mariamu agikinyirirwo ni ihinda ria kugia mwana he haria monire hagiriru thutha gutangika muno ri monire muharateini wa ngombe uria mahiu mariagira irio uthamaki wa Kaisari ugithira ngai toro tuteithie muno na gukigia no uthamaki ungi wambiriria guthamaka na gukigia no uthamaki ungi wambiriria kwaria na gukigia no uthamaki ungi wambiriria kugia na hinya nginya umuthi ni tondu wa gukiriria kwa mundu ugwitwo Jusufu ngai toro tuteithie uria ni muthamaki ni arutire wira wake wa uthamaki na ni athanire ni athikirwo no athikirwo haha rungu kuri uthamaki wathira ngai witoro tuteithie muno na ndikane turanyita uria ndiroiga ni kuri na maundu wihokeirwo ni ngai na ni kuri na maundu mekiritwo moko-ini maku ni ngai nigithoma menyerere ni tondu wa wira uyu kiumbe no ndungitikira ngai witoro tuteithie muno ngai witwo arogocwo muno korwo nä tawä hihi må thenya wa må thirä wä hokerwo Maria mwä må tumia waku rä na wä rwe na nda ya roho må theru rä u hihi kå ngä thiä atä a kå ngä ikara atä a githä ti mbara no roho wa gå kirä rä ria ndakwä ra wa Jusufu waimä te gä tina-inä kä a nyå mba yao ngai arotå teithia muno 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 tareke tå ingä re hanini å horo wa rä ithi thä iniä wa kamå-inä ga kanana nakuo kå u bå rå ri å cio nä kwarä arä ithi maikarä te werå-inä magaikaragia å hiå wao å tukå Jesu ndangä anyitirwo nä andå moimä te nyå mba-inä cio thamaki moimä te nyå mba-inä irarä o na ikanyuo mataikarä te werå-inä kå rä a må ndå aikaragio nä ngai kuria mundu aikaraga akiriithia mahiu kuria mundu aragirio ni ngai weru-ini arithia ni maikarite ithe ndaiwa niguo manduko maroiga ni maikarite weru-ini uguo maturiinitwo ni ngai aya na weru wa andu aya wathirire haha Jesu Kristo aciarwo mwathani arogocwo muno ngai aratuhe roho wa ugi na roho wa umenyo na roho wa utauku atĩ nakuo kũu bũrũri ũcio nĩ kwarĩ na arĩithi maikarĩte werũ-inĩ ũguo nĩ metengete makoima nyũmba-inĩ ciao makoima ikeno-inĩ ciao makoima raha-inĩ ciao cia mĩthemba yothe magathiĩ gwĩtũria werũ-inĩ nĩ kũrĩ na andũ meng'ang'ĩte makoima itanda-inĩ ciao magathiĩ gwĩtũria werũ-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe nĩ kũrĩ andũ marĩhĩire kiugo kĩa Ngai thogora mũnene mũno nao mathiĩ gwĩtũria werũ-inĩ matiagire kuona ũtheri no ririkane gũtirĩ mũndũ werĩte arĩithi aya atĩ mũhonokia kana mũthamaki wa thamaki nĩ araciarĩrwo hau no nĩ magĩire na ũguũrio na makĩgĩa na ũtaũku tondũ marĩ werũ-inĩ na maikaragio nĩ ngai marĩ werũ-inĩ marĩithagio nĩ ithe wa muoyo marĩ werũ-inĩ makĩrutwo na magĩthomithio maũndũ ma werũ ngai itwarwo tũteithie mũno na thamaki a ndigwĩciria nĩ mamenyaga nĩ kũrĩ andũ me werũ-inĩ makĩrĩithia matiamenyaga na matietaũkagwo tondũ nĩ andũ amwe a arĩa mahũthagio mũno na arĩa mamenagwo mũno na arĩa marumagwo mũno andũ aya marĩ werũ-inĩ nĩ maturĩinĩtwo gũikara kĩwerũ no ũyũ warĩ werũ wa ngai mwathani arogocwo na kwanja maikaraga werũ-inĩ ũyũ ũtukũ na mũthenya makanyota makahũta makahĩa nĩ riũa ũguo macinĩtwo nĩ riũa o mũndũ ũgathira maikarĩte werũ-inĩ o mũndũ ũgathira moko mao manungaga o kũrathima
moko mao manu gago kore idhia boli magikoro wane madhare tiyo ne weru to doare weru wa gai oyo doare weru wao kiobegu itwara ona doare weru wago tuwaru wane furori wao ona doare weru wago tuwaru wane kanitha yao wale weru wago itwane gai maikare weru ine mudhenya notuko metere lago siyaruwa kwa moho no kia mare yale idhi nigeza mekire uira na mare idhagia mudhenya notuko mwadha ni yaro gosu nokuoneke areithi taya areithi ala tuwe na omahida inima yari ni ya kwegana niye dehige tethi komirogo onyokoa dehige tethi komirogo mogo waja dehi he na kuwali ya uru no ayari mwadha ni yaro gosu lili ya mwai mele ilu ni muna ikanito odomare ya zerule gai witu alote ye womono buwana asifiwe tarakiatu dhome kamula iniga keda na omaki mele ilu ni muna ikawamu wadhani tadhikireli ya ha onariri wa muadhani ogekega igorole yao miena yodhe magetijira muno liri wa muadhani dogi umelela mudo we nageko ugu adwaya ni mature ine iluwa wero ine adwaya ni magere ili yoga shira gaseke adwaya ni makirete wero ini yoyo mudhenya na otu kumakire idhia nuado na kouja matia tauka wone kore ado me wero ine matore tiyo negai nikore ndo mengangetie weru ini marugametio ni ithe wa muoyo nao nio maratheria itura riu na miharate iyo eli iyo yarangagwo na maguru mareithi atherie mwathani yarogocwo no kuria kurarangirwo kuria mikawa ini no kurarangirwo ne weita andu methahitie na andu metukanetie nio mararangira no guko ngai akigarurania na mawira makiingiha muno kuria mikawa ini na wale ithigo ko magiuka makierekerio kirathimo kia ngai magikorwo kou ngombe icio ciari agira kwari gutherie tondu mari andu meigwite na andu memenyete na kuria makinyangithagia na maguru mao ne nyonaga kwari gutheru na kwari kundu kwagiriru muno nikio riri wa ngai ndwagire kumakora hinya wa ngai witu ndwagire kumakora na araika ngai matiagire kumakora makimera tigai gwitigira mwathani erogocwo no nao magitigira tondu ni andu akunyiha ngai witu aroto taithia muno ariu na ari ithe witu maduko makoiga te thake tusokere kamra ini kau ga kanana na ga kenda nigetha tuingire ga 10 na kuo ko bururi ucio ni kwari ari ithi maikarite weru ini no kaisari agosto ndari na thina wa weru magaikaragia uhio wao utuku nao makiumirirwo ni muraika wa mwathani ona riri wa mwathani ha niho hangenagia mureithia kiumirirwo ni riri wa mwathani ni ukamuroroguo kamuige ukamuringithania na gitonga gia itura ukamu tariu arithio na kone maringithanirio na kaisari agosto ungiigire ni wa thamaki haleluya ngai witu ni mwihokeku na ngai witu ni mwiguatha riri uyu wa ngai ukimakora no kimaikurukira ate mugirigithania na mundu ucio wirwo ni Saba Boy ndugitikia noyo niguo uthamaki uria wangauranirie uthamaki wathi taitoro tutaithia muno liri wa ngai ukigia iguru riao ona liri wa mwathani ugike ngai iguru riao miena ini yothe Jesu akigia mbere yao akigia thutha wao na mwena to niguo kigo kirakiuga miena yothe miena ini yothe nao magitigira muno mwathani arogocwo no ni tondu wa andu mengangite weru-ini mengangitie weru-ini magatura weru-ini matuko maingi muthenya na utuko kuri uria maragia na ngai bwana asifiwe maduko makoiga atia nake muraika ucio akimera atiri tigai gwitigira fear not ndukanetigire weru-ini uria wi thiini waguo ndugakumakie ni ukumira tondu riri ni ndamurehera uhoro mwega wa gikeno kinene uria ugatuika wa andu othe tamaka ni wambere kunyita riboti ino no ni tondu weru wao wari mutheru weru wao wari na ngai weru wao ni warekererio riri weru wao ni wahotanirwo matiamenyekanite ni macibu maitura matiamenyekanite ni athuri a mita matiamenyekanite ni athamaki ati me weru-ini makihoya no ithuĩ muthenya wa umuthi tukihoya nigetha tuganwo ni athamaki na tuiguo turi ahoi ni tutangathaga muthamaki
twathie mahoya mathi kubote kuhoera bururi uyu ni tondu wote ti uri uri kuo ni tondu wairumirie ire kuo ni tondu wandu kwaganira itiyo ithwe muthamaki twakwira twathie kuhoya Ngai witu arotuteithia muno no kona andu makiurira nguru ngai-ini ya atunyani Niki, niku hika kurea na kunywa tu higita kurea na kunywa. Na maade kwa mwiyete lelele higa kurea na kunywa keha kaginya maguta. Dukale kia ginya muru wanyo kwa amene. Kaya ito wala uto taithi. Na tutau kone kigo kia gai na maade kwa maikari olea mali. Aya kaisari ya gosto damenyaga mewe eruine. Nenikyo kirea kira amo imirela. 340 ya kuma kore mudha maki. Ogu wetuo kaisari. Ndo ripoti ya kuma matuini. Igera itio. Kanuine kamura ikawagai. Tiga igwe tigera. Nego koroni musiali iluo muhonokia. No koroni uko menyeka. Korea duwa the ale. Mwadha ni ya rogo so. Mwana sifiwe sana. Adwagai igwe siri ya tulio hamwe. Nanitura anjita nila wega. Kaito beto heo luibu. Nigata tusoke tudina abera nodo siyogi. Nari idhimwe igwe na muimenye. Na mweta uko. Mutiga yule mwega, yule uru agira. Muda makina inyo tukuna mudenya. Yemeo ea godo bearikia kuotana Digari siya Jehova utatu mudelu Luga maina inyamu ui wasoro Luga metere la indiki ya tuotane Ya kuotana mugambo wa soro Yoka uole la inde na sio dina iguru Iga kujo sierio dio inde wa Jehova Inde o gaturu mene kone karungi Ere magia zayuni ya muenda lea delu Maotane bala inde kumaitulisia di Tare adelu ndigo mauruke Na moma idoli mao matuike gikeno Jurewe siete yode ikarira na kia Na wale amarutile mavira matu Uri andike makona guopo iniku wakai Joitwe lore ake oto maroli omu wakimi Tugatula Kuhugo tire kiago Tire maidoli Tukainagira jesu Munene wadayu Mudigari ule amwega Yule ulu agira Uda makina inyo Tukuna mudenya Nibio ea godube Alikia kuotana Walikia kuotana mugambo wa soro Yoka uole la inde na sio dina iguru Iga kujo sierio dio inde wa Jehova Inde o gaturu mene akone karungi Ere magia zayuni ya muena lea delu Maotane bala inde kumaitulisia di Tare adelu
maithori mao matuike gikeno Turele siade orde ikarira na kia Na wale amarutile mawira matu Kulia neke makona guopo ine kwa gai Noituiro lea keoto marolio muakini Keno ni otuga tura Kuhugo tire kia gotire maidoli Tukainagira jesu munene wadayu Kudiga yule amwega yule oruagira Kudama kina inyo tukuna mudenya Nibio hea godube alikia kuotana Kaitorogo so muno we niwe uthuritwo wi muthigari uri mwega na tuiguaneire tukiambiriria ndugetikire guthie patoro kuria kwiwira muhuthu tariu ari ithia ya mari patoro kundu weru ini mengangitie meweru na maikara kuwo muthenya no tuku na matieganaga matie guthaga githuri matiamenyithagia ginya sifo wako wao matiamenyithagia ndo itura riao ateithie ni kuhaya turahoya Ithiwere, ai, katutaki hoi tatukarola na hamoe. Na toigako hoya. Ithi turea hoi. Watu rorogu turea hoi. Gainia kuhero hoa omenyo. Nikuli luge dorafa tarago dhiru wa dhiri na gai waku. Lutafatie kumenye kanimodo wa keli. Nandikio maduko maratu ilalira toko hoya tutigego ikaratahiga. Sikara gogo siumete ginya ilomo. Niki, dema hoya ini. Eno nezi kwa ya kau. Ona dilata kwekaru rogu waneko hotai. Ono kaberi ya ginyago tomana. Tanegeri ya tu sulipasito unuwa minya mudwe fasting. Mudwe fasting ya daa kororo wega. Gai tolo tutaidia. Adoa gai. Nane demu edete. Musiali mwega nire roidhagia siya na kiburo. Na gai wito ni ato taithia muno na ato ike maudu mega motugi. Na gai ni ato taithia. Na newe gato koro na goroeno ya muhirega wa Daudi ya Yusufu. Yago kileriria. Ona leithia ya, okay, noti maduko makiugete ya dofau ruiga gata rehe. Hauti muadhani nenie na dedheini wa muadhani. Ona onya naga magituri yo gata maria kehumogi ike. Yago kileriria tuwero ine. No diroinga ni maandiko makiugite ugu na gikoha ndo moigite no ujiredie na thina ni ni itahathomete ngona ona onita mari na ngorweno ya muhirigo uyu wa Daudi wa gukirireria ati gukirireria da kiriririe Jehova uite guthethuka na ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova gukirireria da kiriririe weruini ndi muriithi na ni nie maitho makwa mari mabere kuona muhonokia mwathani arogocwo muno Gai tuwala otu taithia. Natareki ya gekuire. Simioni. Alia mare dhini wa dhinagogi kana dhini wa hekalu. Magetuali luo jesu nigeza mamuyu kie. Alia idhini mare iketie. Na makahodha. Ginya ni mahodhete. Gai tuwala otu taithia muno. Simioni atuali luo jesu kristo amuro liriogu. No abeta kugera moko. Koide mare idhi alia mare weruini alia mare mahoeini. Ti alia mare kanithaini. Haho nyite muno aduwa gai. Ale mare kanithaini ni nwa minyaku ni kuhiriga wega na wafatara to maitu wa dispenser tuwe hau. Na wafatara weta ulio okimane jaga kubu kwa mwela. We dugira kasa igatare na sukari muige. Eto ni kanithaini na we bishofu. You see, di kanilata ukuwa modu waga inani nanyita. Simeo ni lugu tuwaliru wa tuwaliru wa jesu kanithaini. Na tuwaliru wole. Todo nakiali mudo wa gainale mwehoki gaire. Ona kutuika dale welu ni na damuwa nilie wa bere. Mwadha ni ya rogosu. Wadejiri gai mwadha ni ya rogosu. Damuwa nilie wa bere. Ali ya mare kore ya rukogo ini na yomamuwa nilie wa bere. Agito waliru. Akenyita kana kawuwa kiuga. Leu mwadha ni nehede ukoju gira uhoro. Niedu gata yaku. Lekezi na uhoreli.
nego korwa maitho makwa nimonete kuhonokania gwaku athire gukua na kigo kia ngai ne kigo githeru na kihokeku ayo kia Jesu kigongona ine arutwo kuria rukungu ine arehwo kigongona ine gya kanitha nigetha mumore miakweria yakitwo kuo ni afarisai na ndiki marwa na thijeri ngai ayo kirio no muthijeri ngai ucio wetagwo Simeon na kia kiuga ciugo ici riu mwathani ni hindi ukunjugira uhoro ni ndungata yaku reke nie thie na uhoreri nie thie ngehurukire ngweherere gitiini giki giothe njiri ngutigire giti giothe njiri tondu kanitha ni wakwa nyuiguru ithwe no gutuo tutwitwa rori ithwe no gutuo tutwitwa thinjiri no we niwe muthinjiri ngai munene ni ndagutigira giti giki Simeon agithie na agithie gukua na kiwa maitho makwa ni monete kuhonokania gwaku na ni undu nduraga njetereire muno mwathani arogocwo na miaka miingi ngai witoro tutaithia muno na ngai toro tuhotanira muno akiyukia Jesu Kristo aneganiririo anegeretwo be ni nyina kuma mokoini mari ithi aria marihite thogora munene ngai toro tutaithia na akimuyukia wega uria tuona tukiyukia ciana kanitha-ini wahota kuyukia mundu rakubutithia wira kana mundu kubutite wira wi muthinjiri ngai ni undu ukoragwo very serious na ndukanage kuyukia ciana ni tondu wa undu ucio tekana ukiyukia mwana ukamukunya tondu ramenya kana ni wira ukagukubuta wira uheanagirwo iguru mundu ugwitwo Simeon nake akiyukia mwathani akiehera giti-ini giothinjiri Jusufu agiathikira Kaisari Agosto uthamaki wa Kaisari Agosto ukieherio ni Jesu Kristo guciarirwo muharati agituika muthamaki wa thamaki liria watho wa muthamaki wari iguru na wari thimarikia wira wao na marikia operation yao Mariamu makioya Jesu Kristo magithie kumutwara kigongona ini magikora muthinjiri ngai munene wetagwo Simeon tiga na rĩu mwathani ni hindi ukunjugira uhoro nie ndungata yaku reke thie na uhoreri ni gukorwo maitho makwa ni monete kuhonokania gwaku mwathani arogocwo agiukiriria giti giothinjiri agitiga mwene kio ngai witũ arotũteithia muno na ngai witũ arotũtaũrĩra kiugo giake ni tondu ni kiega na ngai witũ ni mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe mwathani arogocwo ngwĩciria no tũthiĩte wega na nĩ tũranyita andũ a ngai na ngwĩciria nĩ tũrataũkwo na nĩ wega ũgĩtaũkwo nĩ kiugo kĩa ngai tondu nĩ gĩgũgũteithia Bwana asifiwe mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kariuki Mwathi amen amen ngai tũteithie gwĩka o ũrĩa wendete Jesu mũthĩnjĩri mũnene nĩ twakũgoca ngai witũ arogocwo mũno ngai twehererie roho wa kũigana amen amen no andũ a ngai mũndũ e fasting endaga kũrorwo wega ngai witũ arotũteithia Stanley mwenye nĩ ũratwĩra ũguo ngai witũ arotũteithia mũno nĩ ũhoro wonekaga nginya ona bũrũri-inĩ no kuonaga nginya pastor wa kanitha ũcio ũratongoria mahoya nĩ waikarĩte ũguo na aya matieganaga na maikarire wĩru-inĩ matukũ maingĩ metereire mũhonokia aciarĩrwo mũharatĩ mandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga ikũmi na kamwe na mathaa maitũ no mega ngai itũ no na mathiraga narua mwathani mathaa mayai kai tũtithomete tũmĩra-inĩ ikũmi nĩ gũkorwo ũmũthĩ nĩ mũciarĩirwo mũhonokia o itũũra-inĩ rĩa Daudi nake nĩwe Kristo ũrĩa mwathani haha nĩ atarĩrio ũndũ ũngĩ nĩwe Kristo gatũrũme ka ngai gatũrũme ka riri ũrĩa mwathani Bwana asifiwe na rĩrĩ kĩrĩa kĩrĩmũmenyithia kĩrĩa kĩrĩmũmenyithia ũndũ ũcio nĩ gĩkĩ nĩ mũrĩona gakenge karigicĩirio tama wa ciana na gakometio mũharatĩ-inĩ na o kahinda kau-rĩ hamwe na mũraika ũcio hakĩonewo hagĩa o rĩmwe araika aingĩ a igũrũ gĩtutu kĩnene makĩgoca ngai makiuga atĩrĩ ngai arokumagio igũrũ o igũrũ naguo thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ kũrĩ andũ arĩa akenagĩra thayũ maria thayũ nĩkĩ haha araika aya maria thayũ nĩkĩ gũkũ thĩ
Todo saitani ya harorokio. Aya no matu molida kanua. Makiuga oye ya wako wae. Kai kore ya dekore na haroi. Kanuo kare ya kari ya haro ya okadhi. Noko kari ya zeno nege ya nadhayo. Nadhayo woneka gahare muadhani. Gai itora wa tataidhi ya mono. Kamala indika 15. Nagoke kinya atiri. Lili ya alaika mati ganira nao. Masoke iguru. Alaidhi asio makera na atiri. Thie ito thie. Ore uto kinye o Bethlehemu. Tukone uhoro oyo okinyete. Usio muadhani atumenyithetie. Na omage thie mahiuhete. Magikora Mariamu na Yusufu. Oeri. Ona gakenge kau. Gakometio muharateini. Na makona. Makihena uhoro wa asigo. Iria male irio. Odo waka na kau. Nao ado othe alia maigwile makegega. Niodo wa maodo male ya male irio. Male irio ne ale idhi asio. Noe Mariamu. Ageikara na. Maudo masio mothe aka masona na gia na goro yake ama igaga goro ine yake. Na kigoge ike goro ine ya Mariamu negesho kere to olegi. Negesho kere to olegi. Hede ya dhire. Hede ya dhire. Kana ya galiri. Na Mariamu akiuga ole eko muera mweke huo. Haune hasho kere to doyo wa goro ya Mariamu. Na negesho kere to maita mana kana matano. Atene igaga maudo mothe goro ine yake. Gai witoro tutaidia muno. Nao ale idhi asio. Makihoduka makigosaga gai na makimukumagia ni ndo wa maudo maria mothe maiguire na maria monire ota uria meritu na matuko manana mahinga makuruthia kana kau gagituo Jesu oritu aliria gatuirwo ni muraika obere gatari karagi woihu ugu gutiri ndu wagaruruka na gutiri ndu wacenjia mothe ni arogocwo muno gai witu arotuteithia muno na gai witu aroturuirira muno na gai arotuhe ugi no menyo kiugo ine giake na tuhio tauku ni tondu tungitaukirwo ni kiugo kia ngai kugerera roho ine mutheru wa ngai tutingimaka tungienda kwiririria gukorwo tariithia ya abere kumirwo ni muraika na kuhe uhoro wa Bethlehemu uria kuhana korwo ni to muthi ndiwe kure tungiroria kanitha ngai itoro tuteithia na ngai atutigithukanie na roho wa ohinga Zaini ya watu gataine wa gai. Gai ya tutigidu kanyana roho wa maheni. Kuhenani ya kigogona iniki ya gai. Zaini ya watu gataine wa gai. Goliri ya terere haria. We uge hoke roo odori. Unyitirele wila wa gai. No we hoke ke. Kanoge tuika wako fasania. Wako unyitirele wilo yomuthi. Ukoroga ataidhia. Generation hili osialite. Ili ya woka dhuda. Gai toro tutaidhia muno. Na gai toro tuhotanila. Jesu ni ya heo. Ni ya heo litua. Ni ya tuwa Jesu. Otolea muraika wa bere ya hea. Ni ya koiga. Kana kaugage ya tuwa Jesu. Ate ona gatari. Kala heo. Kala geo ihu. Mwadha ni ya rogosu. Nikete tuwa litua. Ndika ni jeremia kana nowe. Lilo ni gai unotana siyalo dayanyo kwa no dako we. Ogwa na neyo ikainye tago jeremia. Gai ni ya menyanga matube maria me mudhuri maino wa mudhuri ulea. Ulea ne Jeremia weharia. Na niaga asia luo. Noki agiana nathi. Agiana na nation. Ndakore muna fimu lulu muno. Wako giyora na nathamaki. Dahea gatha maki dhayo. Gai wito ni ya kora kuhoi. Gai ni ya kuhoi na maleto wa maku. Gai ni ya kuhoi. Ono tana siya luo dayanyo kwa gai yono wa kuhoi. Gai wito. Gai wito alwe kama odomana na igorole ya motore na waku. Leke ito ehelie uhigana lumena zini ya wawela ina wagai. Leke ito gena goroje luna tuwehelie uhiga pio uhiga wehele fiu. Todo higa niguro uga mete kegogona ini. Uhiga niguro atu gata agai. Tokegari ya kogitera maodo tuwekanetia na gokorugu tole ya vejeli. Leu toka igiri la kigo haa geko wana kanatare tatole ya dhigu. No kwe na maodo tura ahithania na gokorugu. Na demo ila wodo shio. Ado kore maodo marahithania. Adu tugateli kore maodo marahithania. Nekio marandere na maodo mago kenia do tododo nimede te kuigua mahoya. Maodo mahoya. Nimede te kuigua maodo makura adhimu. Negele na mahithanie. No gaini ya roka kugurania. Nekore yale hithi mewelo. Matale maredha ahia. Na gai wito. Ni aloka kuruga miyawiro lewe wake. Zino wale tuwa lea Jesu witu. Gai witu anomu taithia muno. Na gai witu anomu radhima muno. Gai witu anomu tonaneria maodo ine mwode. Gai witu akuradhime. Na ago tonaneria. Na kire igieda muno. Nituga atorania na Jesu. Hamwe nawe meaketari mudhia.
tugaturania nawe miaka itari muthia riu tiriria andu maretigagira kwari uhoro uria kuri ehe andu othe makiwa ngoma ri matiretigira kuruta magongona mao muthenya farigici ona matiraigua thina guthika anene ao na makaruta magongona mao no ithu andu ngai ri turi orungu nuwamenya haha heragwo na niguoya nuwamenya haha heragwo ni haugi haha heragwo ni haugi ngai itu arotuteithia na ngai itu atuhotanire eheria roho wa guoya thiini waku nigetha uhote kwaria mugambo wa ngai na uhote kwaria kiugo kiria gikia ngai utekumakio ni uria thii riuga utekumakio ni uria itonga iriuga na uria nene mariuga umakio ni uria iguru riroiga thiini wa ritwa ria Jesu gwakinya ni kuharagania mihianano haragania ona yakorwo ni ya ne nginya mihianano ya andu aria muciaranirwo nao aria me thutha waku na aria me mbere yaku haragania yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndukarumirira mundu tondu niwe urakuhe gia kuria na gia kunywa ndukoima mundu thutha ni tondu niwe wi na hinya tondu kuri andu metigirite itonga muno ona kihunjio gia kundu tariu ungithie mathiko-ini mena itonga nyingi ahunjia ni mahunjagia mekinyite matiaragia uhoro wa kwirira muno nigetha gutikage kuhuthwo ehe mere uthamaki wa ngai ni ukuhiriirie na ndurenda andu aganu na indo ici mwina cio ciakorwo ni ciakuiya muthie mucokie kuria muiyite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai witu ni mwihokeku tariu ni gwitu ni kuikaine ndiheagwo handu mathiko-ini tondu ndihenanagia hehe ndiderigite guthika mwanake umwe kwanja my first cousin nakwite ni kuragwo rugano rukiandikwo wega muno arari muhuri wa biashara na riu mwathani niwe waheanire na niwe wacokera ngimera ehe okorwo ni mukwenda thike mwanake uyu mukanje rugano ruu toni ngwaria ma ngimera arari muici nakua akuritwo magego mothe ni aici aria angi na aragũthirwo ararĩ mũhũrĩre kĩa indĩ mwĩre andũ magĩkinyana nginya hĩndĩ ĩyo maĩ ndandi arĩ muoyo akĩnjĩra we nawe kaĩrĩa itũũra rĩkĩenjagwo ithiriku ngĩmwĩra rĩtirĩ itũũra rĩrĩa kũhunjia kiugo kĩa ngai mwathani arogocwo ngĩtwo mangĩ o thiĩ ngathikane o mũtumia akuĩte gũgatuĩka oiga tondũ nĩ twarĩ ndũgũ mũno twatungataga nake agĩcoka agĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno agĩthiĩ agĩtukania na akuĩte nĩ mũkingo na nĩ acokete itũũra rĩu na ageka maũndũ matarĩ mega makiuga ararwarire kahinda ngĩmera ĩhĩ ti kahinda kanini nĩ kanene arakuire nĩ mũkingo tigai kuga nĩ marĩria tũtingĩnyitanĩra nawe ni na tũtikanaiye nawe cena njoki nĩ ta kusema magdari nĩ wangu itũngĩiya nawe no ngakuga nĩ mũndĩritũ ũguo nĩguo hana Margaret White ndingĩgemia rũgano rwaku siwezi itakĩrĩ kĩndũ ndĩrangĩnyi nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ na kũrũgamĩrĩra ũthamaki wa ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wake mwathani arogocwo mũno ngai witũ nĩ atũteithie na ngai witũ atũkũre na tũtigane na njĩra cia maheni kwanja ũcio maikazinia na nĩ aiyĩte nginya cati ciakwa ũcoke ũthiĩ uge hau atĩ ararĩ mũhũri wa biacara kũu nĩ kĩ arendagia na tingũkũ irona kairia arendagia ngiuga ararĩ mũici na ararĩ mũici mũru wa mĩcinga ũyũ ngai witũ arotũteithie mũno we na ngai witũ nĩ mwĩhokeku rũgama na ma yaku na ndũrĩ kũndũ ũgũtwarwo rũgama na kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka ona na ingĩthiĩ mathiko gĩcagi-inĩ nĩ kwambaga gũtuĩria rũgano rwandĩkĩtwo atĩa nĩ mũkũhe gĩthirĩ handũ ndona bishop akinya-ĩ ona nĩ ndĩmeheragĩra nĩgetha magĩe na thayũ to no ndĩaria niĩ wakorwo ũrarĩ cibũ mwaganu ũraiyaga ngũkũ cia andũ nĩ ngũ na cibũ ũyũ agiĩte andũ ta rekei ndĩmwĩre andũ a ngai ũyũ cibũ agiĩte andũ nĩ harĩ ndoigire ũguo gĩtiha ũyũ araingĩraga atunyanĩte mĩgũnda ĩkarora na hamwe tigĩtiha handũ etagwo kamondo na kũu ngai itũ arotũteithia mũno nĩ ngwaria ma nginya thigari ciake ikĩrorana ngai karĩ ũyũ ũkire gũkũ mathiko ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngai witũ nĩ mũtugi tondũ ma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa tini ndamĩkĩrire nĩ ngai mwathani arogocwo tweneana moko-inĩ maku mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge moko-inĩ maku
Jehova leke urutani uria waturuta na uria watuthomithia utuike kiguni uturoine witu thayo ni waku na gikeno ni giaku daria kirathimo iguru riao na daria utugi waku iguru riao na ni wega ine na utugi ni wa Jesu Kristo mwathani witu tuhona tucokia ngatho wi hau na no wende kuhonoka ugathutha wakwa Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo ndatua matua mega na marumu ma kuhonoka na gukumbura na kwario nene waku na utugi waku tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke tu ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na nĩ ngũtũũra ngũgocithĩtie na ngũtĩithĩtie nĩ ngumbũra nĩ ngwaria ũhoro waku ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha onawe ũkanyumbũra ikenero rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya mahonoka mũthenya wa ũmũthĩ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngĩtĩkia hinya waku na ũtugi waku wĩ igũrũ rĩao ndathĩrĩria roho mũtheru amarĩithagie na amamenyagĩrĩra mahinda marĩ mothe Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na amarutage thiri ciothe cia matu-inĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho rekei tuge amen, amen, amen Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega tũkũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Reverend Lecho na tuma channel-inĩ yake ya YouTube fan page-inĩ yake Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega nĩ tondũ nĩ twetĩkĩra kũmũnyitĩrĩra na mathaa maitũ nguona nĩ mathira na Ngai witũ arogocwo mũno na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai na ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba citũ cia thimũ nĩ cicio ciĩ hau na yakwa 0720443464 kwina ya Reverend Lecho 0721237982 na kulio nege ya kwa 0722470544 isio siyo the no utokinyira na siyo no geigwa ni ukoro kama na wiroyo wa Ngai ukoro ni utome tuwa nyitirele wiroyo tiga kutida ugedhiururuka tiga kutida ugedhiururuka uroga mana wira wa Ngai ulea wadhe tuwa uroga menaguo zeina wale tuwa lea Jesu Ngai agũteithie mũno no ũhũthĩre paybill namba ĩyo no ũhũthĩre namba citũ cia thimũ na Ngai witũ amũrathime nĩ ndĩrona andũ no marandĩka message tisiko kiuga blessed tisiko blessed amen Douglas Kariuki oh God amen Teresa Musume thank you God for your word through your servant John Githiri bless him and everyone amen Mary Macharia nĩ ndakuona God's Child nĩ ndakuona Ngai amũrathime akĩririkania andũ mũcemanio nĩ wa mweri igĩrĩ Friday thaa inya kũrĩa kawa ngware wa mahoya na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega Ngai amũrathime inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja inyuĩ mũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya twendete mũno na mũtũrie thaa cia Ngai na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũgũthagathagwo igũrũ rĩanyu ũgũtuĩka wa kũgacĩra wĩra-inĩ waguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene amen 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 tuonane hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe na nuthu ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nawe ũta subscribe-ĩte channel-inĩ ya Bishop John Githiri kana ya Reverend Lecho subscribe nĩgetha ũkamenyithagio rĩrĩa tũraingĩra live Ngai amũrathime na mwĩke wega goodbye good day and good night